Kĩgomano-inĩ kĩa majaji na acirithania kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtwarithio na mbere mwena wa Naivasha kiumia gĩkĩ, mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu augĩte gatagatĩ ka macira marĩa makoretwo magoti-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 90 nĩ matuithanĩtio. Between July and December last year, the magistrate courts across the country, an entire 181,439 matters were filed. During that same period, a whole 179,377 matters were resolved. So 181 were filed, we resolved 179. And that's a remarkable 99%. An excellent case clearance rate. Ona gũkĩrĩ ũguo, no acakaĩte ũnyihu wa majaji na acirithania, no akauga gatagatĩ ka aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũcirithania arĩa makoretwo manyitĩkanĩte na mahĩtia ma ungumania, amwe nĩ moirwo makinya. I am here today to tell us, the 600 of us around, that there is 55 million Kenyans. And even if you correct me and tell me, but not all 55 are lawyers. By the way, there are lawyers sitting out of this group that are way sharper than ourselves, that are way straighter than ourselves, that are way more diligent and duty conscious than we are. But imagine, it's just us, the 600 of us, who are chosen to discharge an extremely important constitutional mandate. Commissioner wa rũhonge rũrũ Jacqueline Igutia augĩte ona gũtuĩka nĩ makoretwo na ũkunderu wa mbeca cia mahũthĩro, nĩ matabanĩtie mogarũrũku mwandĩkĩre-inĩ wa maobithaa rũhonge-inĩ rũrũ. So we did promote from senior principal magistrate to chief magistrates we had 24, from SPM to principal magistrate 4, from senior resident magistrate to principal magistrate we had 11. So as I had mentioned earlier, we plan to undertake promotions for magistrates and cadis by June 2025. The reason we didn't do it last year, you all know we suffered budget cuts. Rũhonge rũrũ kwa ihinda rĩrĩ rũraranĩria na thirikari igũrũ rĩgiĩ kũrorerwo kerĩ mbeca cia mahũthĩro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Thank you, Commissioner.